Maabitha mbirarũ, arangĩri a mĩtitũ, aruti a wĩra kambuni-inĩ cia maĩ ta Athi hamwe na aruti a wĩra mabengi-inĩ nĩ maranyitanĩire ũhandi-inĩ wa mĩtĩ 30,000 mũtitũ-inĩ wa Kieni mwena wa Gatũndũ ya rũgongo, itemi-inĩ rĩa kũng'ethanĩra na morũrũ ma ũcenjia wa rĩera. We have teamed up with the board of directors and other institutions, including among others the Kenya Defence Forces, NCBA Bank, who are our partners. We've also partnered with the Community Forest Association of this Kieni Forest, whom we are partnering to ensure that these trees are planted and are nurtured for at least 3 years. We have also partnered with the Kenya Forestry Service. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya ũheani wa maĩ ya Athi River Engineer Joseph Kamau na mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya kambuni ĩyo Mary Mungai, Akenya mabatie kuoya mweke kũrika ũhandi-inĩ wa mĩtĩ rĩrĩa mbura ĩraura nĩguo gũteithia mĩtĩ makĩria kũrirũka na gũcokia riri wa tene wa mĩtitũ. This is a critical water tower because this is where all our water sources are located. And this is critical because it serves such urban areas such as Limuru, Kiambu, Ruiru, Thika, Gatũndũ, name it. This is where their water is coming from. I would call on all Kenyans to make sure everybody plants at least 100 trees this month, and we take advantage of these rains, and you save the ecosystem of our country and our forests. Arangĩri a mũtitũ na mũingĩ makĩhitha gũthiĩ na mbere na kũgitĩra mĩtĩ ĩrĩa mĩtigaru, makiuga nĩ manyuĩrĩire gĩkombe kĩa ruo kuma rĩera rĩambirie kũgarũrũka, gĩkombe kĩrĩa maugĩte matingĩenda njiarwa ikĩnyuĩra. Kama wanajamii tumeona kwamba ni vizuri kuhifadhi mazingira yetu kwa sababu kuna hii kitu inaitwa climate change ambayo ni mnyama ina affect kila mahali. Tumeona kwamba kuna wakati kumekuwa na mafuriko ya maji, tena kuna kuwa mlipuko wa magonjwa ya vyakula ama vidudu vingine vinakuja na zinaathiri wakulima na miti ambayo imepandwa. Kwa hivyo tunaweza sema kwamba hii ushirikiano ambao tuko nao siku ya leo utaweza kurudisha mazingira yetu mahali ilipokuwa hapo mbeleni. Here we are planting 10,000. On the other side we are doing 20,000 seedlings. So it's a big event and we are happy even to have partners who have come to help us and to partner with us, and even that we may pull up together towards accomplishing our goal. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngĩma wa Mũgo.